Nĩ tarĩki 15 mweri wa 11 mwaka wa 2024 ngunyite ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tũrongoreirie gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ gũkungia wara na wĩici wa igeranio. Niĩ njĩtagwo Wakarũra Wanyũtũ. Nyeri akwa njĩtĩka Gĩtonga wa Wambui na tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkungia wara igeranio-inĩ tũrarĩria makĩria kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Mwena wa thirikari marauga kĩgeranio gĩtirĩ kĩrakorwo gĩkĩiywo, no mwena ũyũ ũngĩ kũrĩ maranyitĩkana na thimũ kũrĩ ona hihi ona mũtambo kinyanĩria wa Telegram ũrakorirwo ũkĩhingwo kũrĩa kũrerĩkanaga nĩkuo maratathi maya maranyagĩria. No Wakarũra tũreyũria kũhinga mũtambo ũcio wa Telegram nĩkuo kũrarĩ kĩhonia. No imwe cia ciũria iria tũkorwo tũkĩũrania thĩinĩ wa ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana no twamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa YouTube channel ya Inoro TV kana wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra namba ya 22488. No mbere ndaya twambe twamũkĩre mohoro. Na tukĩingira mohoro-inĩ nĩ atĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Berio Kipsang augĩte kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ gĩa KCSE gĩkoretwo kĩrangĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya kũnyagia maratathi ma kĩgeranio gĩkĩ, Kipsang augĩte maũndũ marĩa mareyumĩria ma ũici wa igeranio nĩ andũ makĩgeria gũkungia wara igeranio ici ciarĩkia gũtumũrwo na thutha ũcio kũnyagio mathukuru-inĩ. Nĩ ateanĩirie igeranio iria ciranyagio nenda-inĩ, akiuga icio nĩ cia maheni, agĩteterithia atĩ thirikari ĩrĩ maitho nĩguo kũnyitũkia arĩa marageria kũiyĩra igeranio. We totally changed strategy in our examination, and all our exams are personalized. Each exam is to an individual. So when a student allows their paper to be, a photo to be taken of their paper, then that paper is traced to an individual. And that is why this year we have said people will be taking personal responsibility. We shall not be condemning an examination center or school. Nake mũtimia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 24 nĩ aikĩtio ngono ceceni-inĩ ya borithi ya Butura mwena wa Busia agĩkwĩrwo kũraga mũndũrũme ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ mwendwa wake. Kũrerĩkana mũtimia ũyũ athecete mũndũrũme ũcio maita 7 kũhũthĩra magathĩ, kũrĩa mũndũrũme ũcio akuĩte akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Sega. Kũringana na riboti ya borithi, ngero ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ mbara cia kĩmũciĩ. Mabodande walikuja hapa kuniita kwamba mzee, ebu toka kidogo. Huyo kijana huwa anapenda kutoka kazini na anakuja na pikipiki wanamsindikiza. Sasa jana vile lifika nikafikiria hizo ndio saa zake amerudi. Kumbe wengine ndio wameleta maneno kwangu. Mimi ni bibi ya Lucas marehemu. Lucas alirudi jana kwa boma kitu saa 7. Akaniambia niko vibaya, uko na 200 unipe, na nilikuwa nafanya biashara pale kwa kibanda hapo nje. Nikamwambia mimi sina 200, nimeuza 250 na siwezi kukupea hii 250 yote. Nikampea 150 juu akulangi lunch nyumbani. Nikampea 150, akaniambia narudi unitolee manguo, nitaenda Rongo juu leo ni siku yake ya kwenda Rongo. Nikamwambia sawa. Nimeongoja time yake ya kurudi, tujaona. Na tungeomba sana kama serikali itaweza tupate kujua kwa nini mtoto wetu ametendewa hivyo, akauawa kinyama, kulikuwa na nini, na huyo mwenye ameuawa pia achukuliwe hatua ile inayofaa ili nasi tukapate kuridhika hata kama kifo.
Kiama kia ODM ni kiambitie kampeni ya gwikira hinya kiama giki mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Atongoria kiama-ini giki marauga marebanga niguo makayukia utongoria wa bururi githurano-ini kinene giukite. Oho mongereire ati Raila Odinga amatigeire gibarua gia gutigirira kiama giki ni giekindira niguo gugatongoria mwaka wa 2027. Kwa hivyo ingawa dira yetu huko ataenda Ethiopia, sisi tuko hapa kama viongozi. Sisi tuko hapa mashinani kama magavana. Tuhakikisha ya kwamba watu wa Kenya wajidikishe kama wafuasi na wa members wa ODM. Mwayerego. A political party will capture power either alone or through a coalition. As ODM we have been in coalitions. 2013 we were in CORD. 2017 we were in NASA. 22 we were in Azimio. And for now, you can see every party is strengthening itself for purposes of formation of other coalitions so that we can go and capture power. Most political parties are seasonal. They are fly-by-night parties. They are born on one Sunday, and then the next Monday they are dead. It is ODM that is here in perpetuity. It is ODM as a party that is a corporate entity with a perpetual seal. And that perpetual seal and perpetuity is because of the delegates we see here. Any party that does not pay attention to its grassroots leadership is a party that is on the verge of disappearing. And ODM is not among those parties. Na hau niho tugwikirira gaturumo mohoro ma Inoro thaa 5 no nituguthie na mbere na guthagathagĩra mangi maria kumamukira wona ciahanda wega thaa 7 gwa thaa ici tuingire thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi uhoro wigie gukungia wara thiini wa igeranio kuma igeranio cia KPSEA hamwe na kigeranio gia KCSE kiria ikoretwo gigithie na mbere guku bururi-ini na tondu icio tutie hinyia tureika na wakarura wa nyoto gathe gitu ni giuke na ngwiraga mwaki uhoyagwo kuri ori aya niyo mena mwaki wigie uhoro ucio wigie githomo na koguo tutekuria marego ngoikia mwaro mwena urio ngi wa wakarura wa nyoto nigetha tutaririe aria moka gukorwo magituteithia gutaukwo ni uhoro wigie uhoro wa igeranio cia KCSE. Makiria hagitonga wa Wambui na tore tugukoretwo tukirira mwiroreri witu ati muthenya wa umuthi turakorwo tukiaria uhoro wigie gukungia kwa wara thiini wa igeranio-ini na muno makiria wakiigwo uhoro wigie igeranio ukamenya arimu na aciari nio magikoragwo makinyita itemi nene muno makiria hoka ni uhoro wigie mwana gukorwo ni arahituka thiini wa kigeranio na nikio muthenya wa umuthi thiini wa metha yakwa ndina Samuel wa Jema uria ukoragwo ari chairman wa kiama kia aciari niwe tukiri nake guku orodumwe na Stephen Tu na kino muciari mutarani nĩgetha tukorwo tukirora maundu matiganite megie niki gitumaga rimwe aciari makorwo ni marakuruhanio thiini wa wici wa igeranio na tondu makiri haha muthenya wa umuthi Samuel wa Jema ni ngatho asante sana gutia gia thigito ndo na Stephen Du ni ngatho muno makiria na tukembere na ndereti itu ni ati wita chairman wa kiama kia aciari ni ati wika gutigira ati aciari matinanyita itemi hari wici wa igeranio. No wega muno akarura ni undu wa gutu invite guku nigetha tukorwo tukirunga cia githomo tondu githomo kiragwo nikio bunguro cia maundu maingi thiini wa thino na tukirunga muthenya wa muthi ni turamenya igeranio cia form 4 nicio irathie na mbere ihinda-ini riri na ni gukoretwo na maundu makoretwo makiario kwina uici na kwina maundu marekika na tukirunga muthenya wa muthi kindu kiria ingiuga githomo niyo investment ira munene muciari ekaga thiini wa mwana wake na iyumaga maundu maingi muno nigetha mwana wake one githomo na nikio twi haha ndugameire kiama gia aciari tondu investment iyo itu no nginyagia tumigitire na nigetha ikare wega hindi ria twari uhoro wa githomo kindu kia mbere ni kiagirwo gukorwo gigikarura mundu meciria njira ya mwikire njira ya gwiciria na karehe value ingi njega thiini wa muturire wa mundu
ndita mutongoria wa ciari ndĩrenda tũcũthĩrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathire ũru tondũ gĩthomo hĩndĩ ĩrĩa gĩoka gĩthomo to maratathi mwana mũndũ ahĩtũke kana mwana ahĩtũke gĩthomo nĩ mũtũrĩre wa o mũthenya na hĩndĩ tũraigua kwĩna ũici wa kĩgeranio tũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ value citũ ta society ciathire thĩ nĩ moro citũ ta society ciathire thĩ na wĩra wa gĩthomo nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ atwaria ũhoro wa gĩthomo nĩkĩ kĩu gĩtũmaga atwaria ũhoro wa gĩthomo na rĩu tũgũkũ mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũthathaũre maũndũ maingĩ ta aciari ona twĩna arutani arĩa twĩna mũthenya ũmũthĩ na nĩgetha andũ aitũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ society itũ na ũhoro wa ũici wa kĩgeranio nĩ ũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa society yaga morals nĩguo maũndũ macio monekaga na hĩndĩ ĩrĩa society yaga values maũndũ ma ũici wa kĩgeranio nĩguo monekaga na rĩu twĩta mũciari twenda kuga nĩ tũkũgitĩra investment itũ ĩrĩa twĩkaga igũrũ wa mwana witũ wa ciana citũ na tũrore nĩkĩ gĩtũma igeranio cio na tũgakorwo nĩ twĩkĩrĩire mũno ũhoro ũcio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kĩgeranio kĩiyagwo nĩ ũndũ wake nĩ mathomo maritũhire kana nĩ mathomo marĩa twĩnamo mahinda-inĩ maya matarĩ na value thĩinĩ wa society itũ hĩndĩ ĩrĩa kuga society tũrĩ o hau hĩndĩ ĩrĩa wauga nĩ society yakorwo ĩkĩjumlisho yothe nĩ tweheria mũrutwo nĩ kuga wĩigĩrĩrĩki mũnene wa ũici wa kĩgeranio ona ndũrĩ arutwo-inĩ wĩ thĩinĩ wa aciari na arĩa hihi makĩrigicĩirie nĩ njikarĩte thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ ihinda inene na hĩndĩ ĩrĩa wona mwana nĩ kĩndũ arehagĩrwo mũrutwo nĩ kũreherwo arehagĩrwo haha hakoragwo rĩngĩ he andũ arĩa marakorwo makĩrora wĩra ũyũ tondũ kĩndũ handũ harĩa ningĩ mũciari ningĩ okagĩra mũciari nangĩ okaga gũkonwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa erwo hena kĩgeranio mũciari rĩngĩ ona ndakorwo akĩmenya nĩ kĩgeranio kĩa mũthemba ũrĩkũ kũndũ kũingĩ nĩ tũiguaga ũrĩa aciari makonagwo mbeca makerwo twĩna kĩgeranio gĩkĩ na tũrenda mũtũtũmĩre mbeca ici na nĩgetha tũmũnengere kĩgeranio na nĩgetha tondũ ningĩ mũciari tondũ ningĩ gĩthomo system ya gĩthomo nĩ kuonekire thĩinĩ wa bũrũri ũka gwitũ rĩmwe atĩ nĩ survival of the fittest rĩu nĩrenda mwana wake agĩe na grade njega na nĩgetha ahote kũingĩra ikĩro rĩu rĩngĩ koguo ũhoro wa ũici mũno mwana nĩ kũreherwo arehagĩrwo nĩ society ĩrĩa araikara reke tũthiĩ kwĩ Bwana Stephen Thu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaigua Samuel Wanjema akiuga atĩrĩrĩ rĩmwe na rĩmwe mũciari nĩwe ũkoragwo ũkĩingĩrio box-inĩ ya kũgũra kĩgeranio ũguo nĩ kuga atĩ aciari nĩo magũragĩra ciana ciao igeranio nĩo mateithagia na nĩkĩ tũrĩ o hau na nĩkĩ kĩngĩtũma mũciari agũrĩre mwana wake kĩgeranio ũndũ wa mbere ingĩenda kũgeithia mwĩroreri witũ ndĩmwĩre njĩtagwo Bishop Stephen Thu na ndikĩrĩ mũciari na makanitha metagwo Exodus Bishop tũrĩ o hau makanitha-inĩ ma Exodus nĩ njũĩ ndĩrakorwo ngĩrwo maiki yaku nĩrarwo hanini tu tũcoke harĩ haha harĩ mũndũ gwĩtwo Bwana Samuel Wanjema tuge atĩrĩrĩ nĩ kuga atĩ aciari nĩo maiyagĩra ciana ciao kĩgeranio ti kuga aciari nĩo maiyagĩra ciana ciao kĩgeranio no thĩinĩ wa society tondũ gũtirĩ gwatuĩka ũndũ proven atĩ mũciari no iyagĩra mwana wake kĩgeranio he society thĩinĩ wa tondũ ĩno rĩngĩ ĩkoragwo ũndũ nyitanĩte hĩndĩ ya kĩgeranio kĩraiya gĩkoragwo kĩhanaga tarĩ web he kũrĩa kiumire na he ũrĩa ũrehire na he ũrĩa ũrenda kũmĩki mbeca na wĩra ũyũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaiga hĩndĩ ĩrĩa mũciari rĩngĩ angĩrwo mwana wake no ahĩtũke tondũ mũciari hĩndĩ ĩyo nĩekĩte investment nene nĩwonaga mũciari aingĩ nĩ makoragwo makĩheneka na kĩndũ kĩingĩ kĩrĩa njĩraga aciari by the end of the day kĩrĩa rĩngĩ wagũrwo na tikĩo gĩgũka nĩ kũ waste ciana citũ tondu hindi ria githomo iko gitigũcenjia meciria maitũ gitigũcenjia mĩikarĩre itũ gitigũcenjia ũrĩa twĩciragia githomo kĩu nĩ gĩkaga atĩ tondu ona Nelson Mandela augire atĩrĩrĩ atĩ githomo nĩ weapon ĩrĩa njega nene mũno ya gũcenjia society na gũcenjia thĩ yothe koguo twagĩrĩirwo hingo ciothe hĩndĩ ona mũciari tũrenda kwĩrwo atĩ kwĩ ũici wa kĩgeranio nĩ ũndũ wa morals citũ iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩnacio nĩ twagĩrĩirwo kũreganaga na maũndũ marĩa tũrerwo ma ũici wa kĩgeranio na nĩgetha mwana ũyũ tondu hĩndĩ ĩrĩa wonia mwana waku no mũiyĩre nĩ society ĩrĩkũ tondu mwana ũcio ndegũtũra mwana nĩ society ya mũthemba ũrĩkũ tũrathiĩ na mbere gũthondeka angĩkorwo nĩ wamũiyĩra kĩgeranio kĩa mbere ũmũiyĩre gĩa kerĩ athiĩ aiyĩirwo mwana ũcio nawe mũhana o aici tondu wa rĩrĩ
niki ureia hindi ria mwana agirwo ni kwirutaniria no nio value ya githomo nero githomo to guthoma ati uthome uthie university kana utuike kiria wone wira githomo ni kindu kiagirwo gucenjia muturire witu kuma na theinie na tukoneka uria tuhana tondu muciari kindu kia mbere niwe wagirwo ni kuguide mwana na mitugo ire yagirire tondu agirwo ni gukorwo ekionereria gicicio kiega gia kwira mwana wake atiriri haha niho hega na hatiho hega koguo ni hundu wa guthura maundu maria mega maria ciana citu ciagirwo ni gwika na kindu kingi muciari is a role model ya mwana wake hĩndĩ mũciari role model nĩ akwĩra mwana wake hau ũreciria na meciria macio rerwo nĩ andũ acio atĩ kĩgeranio nĩ kĩraiywo gũtirĩ ũndũ ta ũcio koguo mũciari agĩrĩirwo gũkorwo agĩplay role njega mũno hĩndĩ ĩrĩa araguide mwana wake thĩinĩ wa society. Wĩta chair wa kĩama gĩa aciari nĩ mwaragĩria aciari mũkamera rĩu mahinda maya tũrathiĩ kĩgeranio-inĩ mũtigetĩkĩre gũkorwo mũkĩhenio mwĩta aciari nĩ andũ arĩa meyumagĩria nĩ mũmaragĩria nĩ mũmaprepareaga meciria-inĩ mao atĩ no merwo hena kĩgeranio matikaingĩre mũtego-inĩ ũcio. Njuge nĩ gũkoretwo kwĩna gap even the Ministry of Education nĩ ũndũ wa gũsensitize aciari tondũ mũciari hingo ciothe nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ rũgendo rũrũ nĩ rwitũ na andũ arĩa stakeholders yothe nĩ party yao koguo nĩ gũkoragwo na gap kũndũ kũingĩ ũkoneka mũciari ndanamba kũharĩrio wega nigetha akorwo akĩmenya atĩ bata wa kĩgeranio na kĩgeranio gĩkĩ gĩkoragwo kĩhana atĩa koguo nĩguo onaga rĩmwe nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na kũ-empower aciari na aciari magatuĩka well engaged rĩmwe nĩ mathiaga makaheneka nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini tũrĩa matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheneka no kuma ihinda rĩrĩ twĩna mĩbango mĩega tondu ni hindi ndagituikire chairman twina mibango kuma next year ni tugukorwo na kindu gitagwo parental empowerment and engagement kuria cukuru-ini tondu cukuru ni kwa gukoragwo mawira macio mothe na muciari angiheneka. Ngeyuria atiriri mubango ucio mukoretwo mukigira kana mubango uriku ucio mukoretwo mukigira ati kuma mwaka ukite na miaka yukite gutigũkorwo na wici wa igeranio. Kindu kia mbere hindi ria urenda gwika undu no nginyagia involve andũ no monie hathara ya gwĩka ũndũ ũcio tondu hĩndĩ ĩrĩa waga kwĩra andũ kwĩ maũndũ moyagwo tarĩ nomo hĩko icia kũiya kĩgeranio ũndũ ũcio tarĩ ũndũ nomo no rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanjia kwĩra andũ na ũmonie dangers nyingĩ kuma mũciari na mwana uhoro wa kũiya kĩgeranio na mũndũ angĩkũrehera kĩgeranio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkĩrega nĩ ũndũ wa integrity na nĩ ũndũ wa moral iria cigũkorwo na rĩu tondũ mĩbango ĩyo ĩkuo ndiratwĩkire chairman ica ikuhĩ nĩ tũgũthiĩ tũigĩire mĩbango yothe nĩ tũkũnyitanĩra na ikundi nyingĩ na nĩgetha mũciari ũyũ akorwo agĩtuĩka well sensitized na kũmenya wĩra wake na wĩra wa gũsupport mwana wake. Nginyagia haha tũkinyĩte tũgĩthiĩ na mbere na igeranio citũ we nĩ gatagatĩ ga aciari arĩa ũkĩrĩ chair wao nĩ ũkoretwo na cases cigana ũna cia atĩ he mũciari wakorwo ũkĩnyitĩkana agĩteithĩrĩria mwana wake gũkorwo akĩiya kĩgeranio. Hatirĩ handũ ndĩraigua mũciari aranyitĩkana no nĩ rumors ũkaigua atĩrĩrĩ aciari nĩ marahenio matũme mbeca handũ hana nigetha manengerwo kĩgera no icio rĩu nĩ part of kind of rumors iria cirerwo atĩrĩrĩ aciari nĩ marerwo kwĩna kĩgeranio tũmai kĩndũ kĩnyinyi haha no maũndũ macio mangĩ ndingĩenda kwĩra aciari atĩrĩrĩ macio nĩ maheni na matiketĩkĩre kũgwa mũtego-inĩ ta ũcio wa kwĩrwo matũme mbeca atĩ nĩgetha maheo kĩgeranio tondũ ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte na mbere kwĩ andũ mathondekaga biacara na magathũkũma mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩno ya igeranio tondũ rĩngĩ mũciari ndarĩ na information na mũciari rĩngĩ nĩ desperate ya mwana wake nĩgetha perform wega. Right, tũcoke kũrĩa mwena wa Stephen Thuo nĩ mũciari nĩ mũndũ wa Ngai tĩto ciothe wĩna cio ngũbia ciothe wĩna cio itemi rĩaku wĩna ngũbia icio ciothe cia gũtigĩra atĩ gũtirĩ wĩicio igeranio rĩkoragwo rĩrĩ rĩkũ? Ũndũ wa mbere twĩta society rĩ nĩ twagĩrĩire twĩtĩkĩre kwĩ maũndũ metagwo realities ũguo kũrĩ nĩguo kũrĩ na twetĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ rĩ then hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu tũkuona anja ya nĩkĩ kĩratũma ithuĩ twĩta society twĩtĩkĩrie ũhoro ũyũ ũrahanĩka kana ũhoro ũrathiĩ na mbere na nĩngwenda kuga reality ĩmwe twagiye gũkorwo nayo rĩ wa karura witũ nĩ rĩrĩ twĩtĩkĩre
nä tå ingä rä te ithuothe ti ciana tu ona to ithuä tu aciari nginya må rutani ithuothe twä tä kä re atä rä rä society nä corrupt na tå rä aici hä ndä ä twetä kä ra å guo rä gå tirä må ndå ona å mwe å honaga atamenyete arwarä te kå å ngä menya å raturwo nä må twe ndå thiaga å kera ndagätarä ndä rarä o nä nda kana ndio yamenya nä kå kå randura ndagätarä nä akå ragia na agakå ria nginya rä rä kana kwanyu nä kå rä må ndå å koragwo hana å guo koguo ithuä tå rä ta aciari kana tå rä aciari kana tå rä andå a Ngai nginya kanitha tå roiga atä rä rä maå ndå marä a mothe marahanä ka society itå yothe imenye nä ndwaru na rä u tume haha kumanagia na tha ici rä tå rarä rä ria å horo å yå rä especially kå rä må ndå å rä a å raigua ruga ä no itå rä tå menye solution nä kä kana anja nä kä kana nä kå thä na å yå wokä ire na twamenya kå rä a thä na å yå umä te rä hä ndä ä yo nä guo tå kuona anja ya maå ndå maya ma wĩici wa igeranio ndirarigua atiriri tondu nĩ twambĩrĩirie na ngũbia ya Stephen Thuo nĩ mũthikabu na ndacoka kanitha-inĩ rĩ ndũkanaiye nĩ maathani-inĩ 10 wathiĩ atĩ haha mariganĩrwo haha kĩgeranio gũthiaga atĩrĩrĩ ona twĩna kanitha rĩ tũtongoragia andũ na andũ acio tũtongoragia nao rĩ nĩ andũ mokaga kũrĩ ithuĩ na andũ acio mokaga kũrĩ ithuĩ rĩ aingĩ ao mokaga marĩ ũrĩa marĩ matiũkaga magarũrũkĩte mokaga marĩ ũguo koguo kanitha hĩndĩ ĩrĩa tũragweta ũhoro wa kanitha rĩ we are dealing with the people kana tũrandiru na andũ already maikaraga na andũ arĩa angĩ maraikara na rĩrĩ mandũ maiguaga atĩ nĩ kũiyagwo igeranio andũ maiguaga kana mwanake wĩ kanitha-inĩ woiguaga atĩrĩrĩ atĩ igeranio nĩ ciyagwo igeranio nĩ ciendagio koguo mũndũ ũcio nĩwe ũkaga kanitha mabundithio matimagarũraga mabundithio nĩ mamagarũraga no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgarũrũkaga mũthenya ũmwe it is a process nona kũgarũrũka kũrĩa andũ magarũrũkaga nona ona hĩndĩ atugaga ũhoro wa kũhonoka ona kũhonoka gũtirĩ mũndũ ũhonokaga o rĩmwe akagarũrũka o mũthenya ũcio it is a process koguo andũ aya mokaga kũrĩ ithuĩ mambagĩrĩria kũbundithio no process ĩkoragwo ĩ ndaihu mũno na process ĩyo no ikare ona mĩaka 10 kũringana na mũndũ it depends na mũndũ ũrĩa ahana koguo kanitha no ũkorwo ho no andũ arĩa twĩ nao rĩ bado matirĩ maragarũrũka completely no faida nĩ macokaga makagarũrũka kĩngũcogothe o hanini njogotha thirikari ĩno twĩ nayo yaingĩririo na mahoya ma kanitha mũraremwo kũhoera arutwo matikaiye nĩkĩ kũhana atĩrĩrĩ nona ona ingĩkũhoera wakarura we nĩwe we mwenyewe nĩwe ũmĩkaga the choice ya kũgarũrũka ona thirikari ĩno tũkĩmĩhoera na tũkĩmĩcommit to God nĩyo yenyewe andũ acio tũratwara kuo rĩ nĩyo enyewe matua atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkweherera mũtũrĩre ũrĩa kana life ĩrĩa ĩkoretwo kuo thirikari ĩngĩtua matua mũthenya wa ũmũthĩ kana mũndũ as an individual atue matua ma kũgarũrũka mũndũ ũcio nĩ agarũrũkaga no atarĩ aratua matua ona tũngĩhoya twĩhinge ona tũthiĩ mũtitũ tũkahoe mũndũ ũcio atarĩ aretĩkĩra kũgarũrũka mũndũ ũcio it depends na ngoro yake na meciria make na mũtũrĩre wake yes njiguaga atĩ kũrĩ ndaimono cirutagwo na mahoya na kwĩhinga nĩ twĩhere hau ciana citũ cigĩthiĩ gwĩka kĩgeranio rĩ nĩ mũcikaragia thĩ mũgaciarĩria mũgacikania mũgacira ti wega kũiya kĩgeranio amu ona results iria mũgũkorwo mwĩ nacio cigũkorwo cia maheni tigũkorwo ci cianyu ũndũ wa mbere gũtirĩ especially atungatĩri ndigwĩciria nĩ kũrĩ kanitha hĩndĩ ĩrĩa ciana cirathiĩ gwĩka igeranio ũndũ wa mbere tũtaikaraga thĩ nao tũmahoyagĩra mahĩtũke na nĩ tũmaragĩria tũkamera atĩrĩrĩ tũkamawici nginya na success cards na rĩu tũkamawici nginya social media tũkamera atĩrĩrĩ nĩ tũrenda mũhĩtũke na flying colors koguo nĩ tũmaragĩria no ũhoro wa matugire atĩrĩrĩ na nĩguo chairman augire hĩndĩ ĩrĩa society yatuĩka corrupt yambĩrĩria
na ithuĩ andũ agima ĩthiaga nginya kũrĩ ciana citũ. Na andũ aingĩ matimenyaga atĩrĩrĩ, mwana nĩ athomaga na ihenya mũno karakta ya mũndũ mũgima gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũngĩthoma. Mwana athomaga, in fact nĩkĩo wonaga kana gaciarwo rĩ, nyina niwe wambere kuga atĩrĩrĩ, no keraga uga ma kana kau gathomaga kuma kũrĩ ũ? Kũrĩ nyina. Kaumaga kũthoma kuma kũrĩ nyina. No ngorwo nĩ kahĩĩ gagĩkũra kambagĩrĩria gwĩka ta ũrĩa baba wekaga atĩa ekaga. In fact niĩ ona nĩ ndirikanaga nginya twĩ tũhĩĩ tũnini, tondũ ababa itũ arĩa angĩ marĩ anene nĩ manyuaga thigara. Ona ithuĩ nĩ twathiaga tũgathondeka kĩ? Miura ya mbembe. Twathondekaga miura ya mbembe atĩ na ithuĩ tũkagucagia tukahuhia ũrĩa tuonaga magĩka atĩa, tondũ mwana ambagĩrĩria gũkobia, akobagia ũrĩa mũndũ mũgima ekaga atĩa ekaga. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cirakũra, kana hĩndĩ ĩrĩa marakũra, he maũndũ maingĩ mũno makobagia kuma kũrĩ ithuĩ, na society ĩgĩtuĩka corrupt ndĩambagĩrĩria na ciana. Reke nĩgetha njũrie kĩũria kĩa mũico, ũguo no tuge nĩ wĩhia wa aciari na nĩ wĩhia wa mũnene ma? Turauga atĩrĩrĩ, nĩ twage gũ specify mũno nĩ aciari, reke tuge nĩ society. Tondũ twahota kuga nĩ aciari, no ikorwo atĩrĩrĩ, mũciari rĩngĩ ona ndamenyaga kana kwĩ kĩgeranio ciagwo. Aciari etaru arĩa marĩa na hau kabere rĩ, mami witũ na baba witũ rĩ, aingĩ ona matioĩ ũhoro wa gĩthomo, ona matioĩ kana nĩ kũrĩ kũndũ gwĩkaga atĩa kũiyagwo. No mwana ũyũ kũrĩ andũ athiaga ageka atĩa, agacemania nao, akerwo kĩgeranio nĩ handũ kĩrarĩhĩrwo 10,000 wone maratathi. Atĩrĩrĩ, tareke njoke kũrĩ Samuel wa Jema, chairman wa kĩama gĩa aciari. Nĩ harĩ handũ kĩgeranio kĩrarĩhĩrwo 10,000. Mũrutwo ũyũ wa form 4 rĩ, ena mĩaka 14 gũthiĩ na thĩ, nĩguo ndenda gwĩciria 10,000 angĩruta kũ? Reke njuge atĩrĩrĩ, mũciari na mwana na society nĩ manyitanagĩra gũthũkia mwana. Na hĩndĩ ĩrĩa mbeca ta icio cieka, tondũ na niĩ ndĩ ta mũciari nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũranengerwo mbeca nũ? Nĩ rĩera. Kwĩ maũndũ mamwe twagĩrĩirwo haha, angĩkorwo nĩ thirikari mauga kwĩ igeranio iraiywo, nũ wĩna kĩgeranio kũu? Nũ wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, nũ kwĩna mutandao ũrathiĩ ũra-operate nĩ rĩera? Nũ wĩho? Nũ wĩ behind wĩra ũrĩkũ? Tũtige kuga atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe tũkamekĩra in blanket atĩ kwĩna kĩgeranio kĩraiywo, na kĩgeranio kĩu heke harĩa kĩrauma. Na bũrũri ũyũ ngwĩhoka kwĩna andũ othe intelligence, kwĩ DCI, kwĩna andũ acio othe magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũcio. Matige gũka haha kana gũtũhũgũgia rĩmwe, makaiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mwĩna rũrenda rũrũ rwa kũiya kĩgeranio nĩ ng'ania na handũ hana. Matige rĩu tũtige kuga kũhugutĩria maũndũ, tondũ rĩu nĩ tũraiga mũciari nĩ aratwarwo mbeca, nĩ araiya mbia ciake nĩ iraiywo. Mbeca icio tondũ citirathiĩ kwĩ rĩera he mũndũ ũra benefitie mũndũ ũcio na twĩna rũrenda rũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rwa gwĩka investigation nĩ twĩrwo ng'ania nĩwe wĩna rũrenda rũrĩkũ. Tũtige kũhũgũgio nĩ ministry na education yuge gwĩ kĩgeranio kĩraiywo, na rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩraiywo. Kwĩ andũ marauga atĩ kwĩ kĩgeranio kĩraiywo, nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũra benefit na mbeca cia aciari nĩ ng'ania, na mbeca itumagwo kũndũ kũna, na rũrenda rũrũ nĩ rũrũ, na ng'ania nĩwe wĩna kĩ. Tũtige kwĩrwo atĩ kwĩ kĩgeranio kĩraiywo, gwĩ mbeca ciratũmwo. Nĩ twĩrwo no mwene kĩgeranio kĩu na kĩgeranio kĩu kĩrakinya atĩa. Right, ũhoro wa nakinya hau, ngwenda gũkorwo ngĩikĩria mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Mbũi Mwaro, munie wĩna arimũ matwĩre atĩrĩrĩ, o nĩo makoragwo nginya magĩceti igeranio ici, rĩrĩa mekuga nĩ ciraiywo rĩ, ciraima kũ? Na toguo Bishop agũkoretwo akiuga ithuĩ twathomire hĩndĩ ĩrĩa aciari matoĩ ũhoro wĩgiĩ wĩici wa igeranio. Gĩtonga wathoma aciari moĩ ũhoro wĩgiĩ wĩici wa igeranio, we nĩ waiyĩirwo kũrĩ we Gĩtonga wa Mbũi? Cia mwanya mũno makĩria wa Karura wa Nyũtũ, na niĩ ndenyitagia mũthiori nigetha ngorwo ngĩthoma ũrĩa ndiakomaga na ngokĩra tene mũno makĩria. Rĩu nĩ rũgano ndĩkũhe rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ mĩtambo-inĩ, no mwena ũyũ toguo watarĩria, mwena ũyũ rĩu no tuge nĩ kĩrathi, tondũ ndĩna arutani na nĩ ũndũ wa rũthiomi o rũu rwa thukuru twĩna Mr.
George Mugo oro hamwe na Mr Wanyoike nio maokorwo magituteithiriria gucokia imwe cia ciuria iria cia kiumana mwena ucio ona cia eroreri aitu na ngioka hariwe Mr George. Yes. Ni waigua aciari kana thirikari iraugire aciari neo the weakest link kana haria kauthi gaka karakorwo gagicekehera ni aciari. Inyo ni inyo muthagathaga mukoragwo mugithagathaga arutwo aya miaka ena kana miaka ena kana miaka ĩrĩa nigetha mundu akorwo agiikarira kigeranio. Hii ureta murutani meciria maku ukirora horo wigi uci wa kigeranio urona ta hari kigitumu gicungagiriria andu metirwo arutwo makorwo makiyira. Ni wega muno mundu wa Boi. Nyambe ngwire ni ndakena muno ni guka guku na gukora nawe na kuonana na Akarura kuri andu makujite na makwenda kumuona na ni ngumera ndimuonire ndamonera na no wagithio ni andu era tuma nao muno. Ngwire ni njitagwo George Mugo wa Chege na ndi mwalimu na ndi reverend kana ndi mutungatiri na tondu ndireka maundu macio riria kuri na uhoro wa kuiya kigeranio niĩ nĩ ndathomire otawe na gutire mwalimu utari muciari kana muciari utari mwalimu na ngithoma ri ni kwari gitumi kiria giatumaga niĩ ndirari uhoro wa andu acio angi niĩ nyende kuiya kigeranio tondu ni ndakinyire handu ngigua kuringana na uria ndatwarithio ni mwalimu wakwa no nyende kuiyira kigeranio no kwi mwalimu ungi wanjiraga the consequences kana mathina ma kuiya kigeranio ni ndaiya kigeranio ri kwi maundu mangi makungora na nikio ukuona kureherio igeranio iria ciroretie ati ni exam oriented uguo ni kuga atia ati marks irio kunyitari currently thukuru kindu kira kiroka ri kina maundu ma exceeding expectation meeting expectation gutire na maundu ma ranking ati namba 1 namba 2 na namba 3 na namba 10 maundu macio ni marathi makieheragia society uria ira shape maundu undu ucio niguo uguthi ukieheragia uhoro wa mundu kuigwa ni akwenda kuiya kigeranio reke ngure mundu wa Boi ungikorwo nduramenya kindu kiria uragira gitigukorwo na benefit ndungitengerania nakio no ungimenya ati wanyita max 80 ati undu ucio niguo ugaguteithia na ni uregire guthoma tondu andu aria maiyaga kigeranio ndungiona taru kuri kirathi-ini ri ni gukorwo na mundu uria utongoragia it is very rare index 1 kana index 2 kuigwa kiya kigeranio andu aria makoragwo na influence kana need kana wendo wa kwenda kuiya kigeranio ni andu aria makorwo makirigia ni andu aria matura madengenaga kirathi koguo makambia gwetha shortcut na mageciria atiriri ndanyita max ici ri ni ngateithika which is very wrong. Reke ngwire makaga guteithika niki makaga guteithika tondu riri no wanyita max icio wanyita na wathie thukuru ta Alliance Girls which is a very good school wathie kuwacamania na andu mathomete magithire vueo koguo mwana ucio akagia na kindu gitagwo stress kuma hau tondu niki uyu ni mundu wa D na ni athie acamania na andu a A nio manambia gu compete nao mwana ucio agutura tukanirwo na ciana ici nicio at the end of the day uiguaga mwana ni arenda gucina thukuru mwana ni arenda kwiyuraga there are other issues ciguka thutha ucio koguo no nyende gucokeria ngatho aciari no nyende gucokeria ngatho TV teno Inoro TV ni tondu wa makinya macio turakinyukia makinya mariku makinya ma kuhakikisha ati uici uyu ni wa kambo ndirakwira tungikabo uici haha ndakwira ndungiona thukuru igicino tondu gutire mundu ungikorwo na stress kuria thukuru angiaga stress niki tondu kiria kirathomithio ni aranyita ogoro ni ndarithie a district school ni yode na andu aria turi nao turi level emwe ogoro ndathie national school andu aria turi nao turi na wa level emwe tondu gutire handu ndaiyeirwo kana ni mwalimu kana ni muciari wanyendeire kigeranio kana no de haria hagirire na nikyo gu benefit uria kwagirire na ndukona maundu mamwe urona magucina thukuru magwika maundu ndukona maundu tamacio bwana wa Boi. Alright ngatho muno makiria njuke hariwe Mr Wanyoike turi ohoro ucio wigie uici wa igeranio na makiria haria ciari marokira ai urita murutani miaka ĩrĩa ukoretwo kuo onokorwo hitiwe arutani hihi aria mugithomithanagia kana ona aria magithomithagia kundu kungi aciari ni mokaga kwanyu magakwira murutwe wakwa ndanyitaga kindu na ari korwo no muyire kigeranio nigetha hetuke. Thengiũ muno wa Boi wa Gitonga njitagwo Wanyoike wa Mathenge ndi murutani kuria cukuru itagwo Elite Heritage Schools tukora kule mwena wa Kamuru pia kule Utawara na kule Kayole. Uhoro uyu wa kigeranio na wici wa kigeranio ni uhoro ina kieha especially ukura mwalimu eigoti nyarugamite bao-ini ati ndu wa kuya kigeranio ni ndu wina kieha muno no to ya bishop uga haria
nuga tuurie kuja tiriri bishop auga marenda nari makenaga muno hindi ya ciana ciao cirahitukana flying colors kiu kiu ya flying colors ri ni kwenda kidifaino ni flying colors ni mwana muguta kana ni mwana ukoretwo akiruta wira wake kana akorwo agithoma miaka 7 kana miaka 8 then the nature ya bururi witu na nature ya society bishop arauga ri mono cito ciiko undu wa keri mwarimu uyu urathie kurora kigeranio kiria ya form 4 ri eka tura ya form 4 muno to kia itinda kihitukia KCP ni hituna ni thiru mwarimu uyu urathie kurora kigeranio ya form 4 ri wamuhe wiki 3 mwarimu ni motivated mwarimu uyu ri araheo bia cigana so akero tigia kwihithanira andu kiugo wa morals ri mwarimu wikira thi mwarimu watinda kuma thaa 2 nginya thaa 8 ri nginya thaa 11 ri maundu make maikarite atia kimuhuko tondu mwarimu uyu ri okire thaa 2 niguo aume thaa 11 acoke muthakie kia matano fia ni 3 niguo ugo na akiri ranjia meri mwarimu ucio ekuga atiriri ona kwa gikaria ki gikiria nyumba gukira ingioke atia kwinogithia koguo uhoro wa wici wa igeranio ti uhoro utowaikaine ithirikari watu ya chairman arauga tugenda kumenya atiriri kigeranio gikiri niguo gikinyire murutwo hari ari na mwarimu anengerwo ri niki yatuma mwarimu wikirathi anengerwo kigeranio anengere murutwo no nyende ku interject hani mundu wa boy gwire atiriri na ndukagie gwiciria mwarimu mwenzangu ate murutwo niwe ukoragwo na fatana kuya kigeranio peke yake ni ndana korwo ndi mwarimu wa private school na ndi mwarimu wa private school gekirwo pressure gerwa atiriri ciana ici ciaga gukinyia max fulani like for example let's say 80% ciaga gukinyia 80% nduri wira no uyu uragwikira pressure eno mwana thukuru no thukuru no nginya shaini niguo na thukuru ya shaini ni rĩo mare aciari marehaga ciana koguo gerwa atiriri thukuru yaga gucaini mathabu ndathomithage mathabu ringi na githungu gerwo githungu giaku kia gukinyia riu weno wathira no wanyita gacoka gacamania na mwarimu mwenzangu haha akanjira ni ndina karatathi niguo na karatathi gakari niko ki niko mathabu maria maroka paper 1 ndirakuria atiriri na no waigwa ndi muhutu na ndiretigira kufutwo ki ndiretigira kufutwo wira na ndi muhutu na mwarimu na ciana ni turikanire na mwarimu ni aciari ni majirite atiriri mwana waku agikanyita teacher George niga gutwara Mombasa ni kiwe urajira mani na ndindagira nigetha hi point yo yumira ne wega Mr Wanyoike urenda kuga rimwe ukunderu wa muhuko wa mwarimu kana kiri ararihwo mucara kigikorwo kiri kinini akorwo ha ni atemithiririo ngirita 10 ero yithiria ciana ici kigeranio ni undu wa ukunderu wake wa muhuko no agwe magereini in fact ungirora uria maundu mahana ri mwarimu uyu udakwira it is in the public domain niguo arimu amaheo magana maigana matano ma think matano ma 30 o muthenya niki gikugiria mwarimu wi kirathi aguthwo 10,000 ahumbatwo 10,000 muhuko athi atengerete nikwani atiriri mwarimu uyu uguramuona kwani ona tiga akoni matano aheo na aheo 1,000 muthenya uri ekwa gwika ati niki ekwa utia compromise ndo wake otoria bwana George rauga atiriri ungithie mashukuru maingi especially our secondary schools kwenya mutika wa super grade mwarimu eragwa atiriri o yothe wagia ni gikingi o wagia ni gikingi wagia A- ni 8 wagia C+ ni 5 riu mwarimu weka mathabu make na ciana igana rimwe haha times A 10 icio ni ngiri cigana gahoro wa thutha niki gikugiria mwarimu uyu ona muciari amunengeria murigo uria wa kigeranio awika atia agikunengera muruto koguo otwa PS raugire ira these are a collective no ici wa hamwe uraumvuvu mwarimu muciari oso na thirikari oho tucoke haria Bishop waugire horo wigie mitugo yitu twita Kenya hawa uga warora mbeca no mundu uria warekereria athie kuri society hi ni mundu ngiuga ugi ucio wake ni wa gwethererwo kana hi ni wa maheni ungicoka ukore murutwo ucio haria thibitari ni wa rwara
murutwo uyu warekereirio waiyire kigeranio akihetoka agithia gituika ndagitari ungimukora we ni ukurugama hau ceni ya guthece ukimenyaga uria gwekekire. In fact eke gwire we are having so many madagitari maingi twakorwo na arutani angi na andu aingi, so many professionals who are not qualified. To example, mwana wa suppose kuya C+ akiya A- ni ndo kwa Nairobi University eke udagitari ni kwa mundu uti qualified. In fact ogemuona jekode I'm not one of them no igemuona nyana niwe uyu na amenye ni uyu ndagithia cindano no wauga wenda ngigutheca tondu ni uramumenya no ndukuona ni waiga Mukenya ungi mutino-ini ta Gitonga uria utaramenyaga ati murutwo uyu ndahetukite. Exactly, and that's where the pastor are morals that society ni agite morals tukaga morals na tukahwa kwitikia tondu hindia tuko expose Mukenya very innocent kwi ndagitari qualified kwi mwalimu qualified kwi accountant qualified. What kind of society are you bringing? Niko ni atiriri bururi to miaka 10 guka miaka 15 meguka ri twakona bururi utari na andu mangitikirika na maragira gututeithia. Gikukari we Mr. George. Yes. Okothi ni mawatho maria batie gubuata kwa muhiano ta ithui hari ruhonge ruria rukoragwo rugitura mata ati ingiregenyuka kana njuge hihi kaundu karacungiriria ngui kana hihi maundu maria tugiritio ni gukorwo ngitacukirio ikinya arimu anao mareka ciiko ta icio ri hihi mabatie gutacukirio ikinya no ni ruhonge ruriku ruru rukorwo ukimura mata. Arimu aya ri ni magirwo ni kuri TSC iria imarugamirire na ni kuri Teachers Code of Conduct kana mwarimu uria agirwo gwika na mwarimu wothe uria agirwo behave na reke gwire atiriri undu umwe hindi iria ukuona mwarimu emuriu ri taru tugicamania na mwarimu umwe muriu hari ari undu ucio no urehe thina muno tondu ni mwarimu no tugicamania ringi na mundu wa news muriu ri it cannot be a big deal to some of us and most of us. Niki tondu mwarimu ni aratikwa atiriri mwarimu ni go shape society taru reke gwire na ni wega muno arimu mamenye na that's one of the advantage gukorwo ni the reverend ati riria ndi mwarimu kana riria ndi mutungatiri ni andu maigitwo moko-ini makwa and I cannot matwikire giothe ingienda ciana icio urauga mwana ucio agucoka atwike ndagitari utoy gutheca cindano tondu ni kigeranio ndamuiyeire tondu ni kugura ndagurire kigeranio ngimunengera kigeranio fake kana ngimunengera kigeranio genuine akinyita A na ndagirwo kunyita A. Ni kwagiriire gukorwo na njoke thutha hanini muno hari atungatiri tondu hena wira munene muno ni njiguire wakarura oria hari atiriri niki kiratuma ithu atungatiri na ithu twahoire thirikari kingira there is still a problem ginya thina wa atungatiri ginya thina wa utungata kurio na mathina mekuo ugakora atiriri mutungatiri handu eke undu uria mwagiriire ri conduct yake ina thina mithiire yake ina thina mikarire yake ina thina na tukaruta society mitugire tureka ndagikeno ni naruta society itagiriire ikaruta andu matariega ikaruta andu matarungireirie na andu acio mateigirwo kuheo space taru nie ni ndina TSC number mundu wothe mwarimu wothe wa involve thini wa kuhenaniria kana kuhenania kana kuyera ciana kigeranio agirwo gukanjirwo license yake ya guthomithia ndui ni ndana license ya guthomithia ndakanjirwo ni kuga atiriri ndia ona ngikorwo ndi mwarimu mwega atia ndiagirirwo kuingira any school guthio guthomithagia ona thukuru ne riku na nginya private school cierwo mwarimu ucio mukanjira tondu you find that ndakwira ni ndanakorwo ndi mwarimu wa private school na ngakorwo ni ndirandika na mundu agoka kanjira atiriri certificate yakwa ri ndio yekiri atia na tondu ni mwarimu mwega ni arahitukithia mathabu ri ngamwika atia ngamuoya mundu tocio ndagiriire mundu tocio nguo gukanjirwo na hakikishwo ni thirikari toria chairman augire ati gutire handu angikorwo reke ngurie mundu wa Mbui angikorwo thirikari ni kuroraganwo thiini wa nyumba igacoka igatwiria nginya gaturehera mundu uria woragana ri urenda kunjira kigeranio kiyitwo na twirirwo o kigeranio kire waigwa ndaigwa munene wa githomo kiuga atiriri o kigeranio kina ritwa ria mwana koguo kiu kihure mbica ri kihuritwo mbica ya rina mbica ya mwana na ritwa riake. It is very easy to trace. Ona we don't need to announce and shout here ati kigeranio ni kiraiyo. We just need karatathi ga kari ka mwana muna mwana ono wa thukuru ina thimu ino yakwa ndira kwira thirikari ege batara ndagikeno ni ramenya haria ndi koguo gutiri ati tutire tugithiurukania githiururi. The government should be responsible and thirikari irute wira wayo enyite mundu cio raithia kigeranio akanjirwo certificate yake simple thukuru iyo irumirirwo thukuru iyo ihingwo atakiri undu munene reke gwire mundu wa Mbuindikie thukuru imwe ingihingwo it will not make a difference na imwe ingihingwo ithuothe arimu na arutwo na aciari ara maraiya kigeranio ni twagia na lesson ni twamenya he
ndikwenda kugeria niki tondu nigikanjagwo tondu thukuru ni hingagwo ne hingwo vyo na hatiri na itheru. Alright, yes, no tuguka turania ati ndienda guthie kuria mwena wa Laikipia no ni tugucoka turania ati na inyu arimu tondu kigeranio giki gikoragwo kigitwo container ini tuonaga gikihingurwo mathaini ma kiroko ko ni thaa 11 na thinacara no ugakora mwana ni aramukirite karatathi kau muthenya ta hwai wa gukia kiroko kiu no tuonio haria tukihura na mbica ni hindi kiratumurwo ciru kigeranio kiu nao arutani ari makorwo makirutite ku munyitirire hau tuthie kura kaunti-ini ya Laikipia tunyitanire na mwandikiti wa mohoro Githoi wa Wairimu nigetha akorwo nake agituhe meciria ma aikari a mwena wa Laikipia iguru wigie ndereti itu ya muthenya wa muthi. Githoi wa Wairimu ekone ranyamukira mwaro ni wako. Thegio muno muranyamukira wega ndi tauni-ini ya Nanyuki kaunti ya Laikipia guku no mbura na heho nyingi no thengia yoguo no turarora maundu megie githomo na uhenania thiini wa githomo mathukuru-ini na guko nginyitana na ikaria guku tauni ya Nanyuki mako makijira githomo gihitanagira ha maundu megie kigeranio mahitanagira ha kiagirwo hana no ubataire gukorwo akiurio ciuria. Karibu sana thiini wa studio cia Inooro TV utwire maritwa maku na githomo ri na kigeranio kiagirwo hana no ubataire gukorwo akiurio ciuria. Hamaritwa makwa njitagwo Anthony Mbogo muikari na muturi wa Nanyuki. Feria nene ya kigeranio gukorwo gikiiywo ni thirikari tondu ungirora kumo thirikari hari iguru nginyo aya atongoria aria athi kirathi gia thi biu gutiri handu hatari ungumania. Koguo mwana ndari hindi arihota kuiya kigeranio atari murehere na akerwo uria gwika. Koguo ni hau ndingiburimu mwana kana muciari ni thirikari ikomete. Na kuringana nawe urona gubataire gwikwo atia niguo marima maya makoma makihingo? Kuringana na uria ungumania uhana thiini wa bururi uyu ngociria kana tucenjaniirio atongoria guke mundu utari waikarira hau tondu tawo no ngirora hindi ya Matiang'i ungirora hindi ya Matiang'i hindi ya kigiranio itiaiyagwo na giakoragwo gicawa biu hwai gwathi atia Matiang'i uma hau igiranio ni ciambia kuiyo koguo hakwa ingiuga firia ni atongoria aria twinao acio ni uthina uria munene wa bururi uyu. Thegio muno, thegio ni uge waku tukinyitanira na ungi hihi twire maritwa maku na kigeranio kihitanagira ha. Maritwa njitagwo Anthony Muriuki wa Ndirango. Igeranio muno ciagwo ni nginya arimu go take part ya kuiya igeranio tondu makiria muno ni kona mwarimu ni akwenda kuheo promotion kana onekane thukuru yake ni gwika wega kigeranio-ini. Riu makiria oguo nikiona magithia ahead na kuyira ciana igeranio maga take part ya kumonia kigeranio kiria giguka nigetha cihetuke na makione promotion iguthie cukuru nene muno. Okay. Na kuringana nawe ni atirona gubataire gwikwo niguo igeranio citige kuiyagwo? Undu uria tubataire gwika ni kwanjio hari iguru corruption oi kuria kwa ministry cia githomo tondu hau niho hena thina muingi muno. Promotion uria merit irabatirio marabatirio kuringana na mundu uria areka atia no ti merit iria mundu enayo we mwene kono kwanjia atongoria cio tondu no manjagi haria gwitia mbeca guka nginya guku thi tungianjia kwamba guchunja acio mekuri oguo iguru tuke tweheretie nginya guku thi ni gukwagira. Okay. Thank you muno na kuringana na ugo wakigwa ni ati uge wa ikari account ya Laikipia ugu tauni-ini ya Nanyuki ni ati thina uri ministry-ini ya githomo kure iguru ni undu wa maundu matiganite na kugiko gukigia na mugaruruku mwena wa Nairobi kana kuria headquarter-ini ya ministry ya githomo kwaya gukorwo ati ciiko ici cia uici wa igeranio cia gukorwo igithie thi getwo Githoi wa Wairimu ngimucokeria mwaro uyu studio. Aracia mwanya muno makiria Githoi wa Wairimu ni undu wa gucenjania meciria maitu na ma aikari kaunti yo ya Laikipia na ni mwaigwo na mamwe ma maundu maria twakoro tukiaririria haha no mona acio aikari maretikaniria namo no ngiuka harebe Mr. Wanyoike tutanathie kuria kaunti-ini ya Laikipia ni tukuranagia uhoro wigie kigeranio giki kihinguragwo kiroko kwa muhiano ko umuthi kurekwo biology ihingurirwo muthi thaa 11 na karatathi gathiururukagio guo githiururi tukoya mbica tukonio gutire handu kahinguritwo no ugakora hari mwana already wina kigeranio kiu arimu marutaga igeranio iciku kuringana na nie for now ta mwaka uria kuronekana ri kigeranio giki kiraio kuma kirathi-ini kana kiraio gia kinya kuria macukuru-ini tondu kuringana na thirikari iraugire this exam ni waterproof
koguo kumancha atikani giki ugitarura kana hure bisha ya hure bisha hena kodi ito kwaneki niguo na ira rionye mohoro-ini he mundu anyitirwo ni kura karatathi ka mwana bisha ikioneka handu hange koguo woici uyu ri ni tora macukuru-ini no kiuria kene kwanya atiriri niki utuma principal uyu mwalimu wake na arimu ame kuria matuike ya kuya kianyo giki aja iha the current trend cia teacher service commission cia go promote arimu henya muyoke 2017 ta career progression na in career progression ri one of the factors ya utuma mwalimu au megekiro giki maybe mwalimu wakinya C3 guthi C4 kana C5 ginya D1 na kuguo ri no muhaka mwalimu uyu akorwo one of the things ni performance appraisal yake ukoretwo ugikatia miaka yo yothe ukoretwo urutanini yaro uone kawe mwalimu mwega ri ya shukuru amutire C+ ukimetwara B-, shukuru ya D- ukimetwara D+. That is one of the reason as to why ona ginya thirikari yathi kana thirikari yathi handu iranyita principal ikanyita arutani na ikanyita arutwo tondu mwalimu uyu munene nake ri ni araigwa ni gwenda guthi gikiro kingi nake muciri mwe no ri ongiri nake ri ena pressure otabisho bogire arenda mwana wake akia akona flying colors koguo na muciari angirwo tunengere ciringi 10,000 mwana waku akagia iri mcida ina thina koguo thina witu ri ni thina urauma cukuru-ini na kuria mucii koguo that combination ya muciari na mwalimu ri tukauta mwana utangihota guteithia bururi witu mwana utangihota gutwana bururi witu uri urathie. All right. Gioka hariwe reke ngoria kiuria giki nigetha ukorwo wongerera mbuthe yo kwendaga kuongerera hari kaundu Mr. Wanyoike auga ati riu ona gitiraiyirwo ati mbere kiraiyirwo haha kirathi-ini kiyikaga ati uri kirathi-ini murutwa guteithia ati nigetha hetuke ari kirathi-ini reke nyambe njoka hau thutha wa Wanyoike njuge atiriri Wanyoike bwana Wanyoike auga kiyagirwo hau kirathi tondu niho turona haria TV-ini gikiyirwo na ithe tiguo turakirwo ati ni bisha ni kuhurwo no kigeranio kiu ni gikupakitwo ni andu niguo kigeranio kiu gigikiritwo container-ini ni andu kigeranio kiu gigikiritwo turatathi-ini tu ni andu koguo ni kingikirirwo excess which is okay niguo kigeranio kiu giatungitwo ni andu I want to talk about morals citu ndenda kuga atiriri to nginya kigeranio giki tukoro uguo turona hari atikiraiyirwo kirathi aca no gikorwo kiambirio kuyirwo tene muno no gukorwo kiambirio kiyo gigithondekwo rira ndathomaga ni ndathomire thukuru yetagwo Nyeri High School na ngithoma ri ni tugithoma ni twarehagirwo ni gwekagwo kindu getagwo mock exam ndio kana wakorire kindu getagwo guo na mock exam cigekwo ri ni tweragwo moko ino ri moko ya Alliance marekire kigeranio kiria gitugeka koguo na makaigua no kaigua clearly ati matiheanaga moko ciao mia ihada that dirari oro ati ukaigua thukuru na matiheanaga moko ciao thukuru na matiheanaga niki tondu mekaga igeranio koguo ri kigeranio githu tutige gwiciria atiri ati giroka kuyirwo haha mono ciciambirie guthukira kuraihu na ciambia guthukira kuraihu ri mwalimu ringi ona urio pakire urio cirire ni acirire gake extra asiru gake extra ri na ngikorwo karatathi gake kamwe ka mathabu nigukendia 10,000 ri ingenderia andu twendire na githe ndikire mbere tondu moro cicia kwa cina thina koguo nie ndirenda kuga ati ndirenda gukwira bwana mundu wa Mbui ati kigeranio no tutige kuona o hau kiraiyirwo niho aca no gikorwo ikiambirio kuraihu no tungihota gu correct moro citu ndirekirio guo muthenya umwe kamwana gakwa kanini getagwo Emmanuel ka ibuku ria thondekwo ni rithondekagwo na anja na haha thutha koguo Eugene ri arona ibuku rina ki rina anja aruta areheria na Manu arathire arahoya kairitu kangi ki anja icio cina haha thutha riu nie ndi haria nja ndiraiguira kairitu goka kairitu kanini muno ga PP ga grade 3 karuga baba Manu anakataa kunipatia karatasi yenye nilimpea riu ndirenda kumenya ni karatathi gaki no igwe ni karatathi ka anja ka homework niko kaire tukau kareka already the morals are spoiled at that level at that low level na riu ndiragikaria mwana wakwa ndiramwira atiriri you do what you can ona mwalimu ni oriria atiriri what are flying colors no a D+ no ikoro flying colors do you know that no A no ikoro flying colors A ne ikoro flying colors ndigoro danyita D but mami daddy that was my best
ni njikite giakwa giothe na reke ngwire ni tondu ni ndathomire na ngithie desta na ngika maundu na no ndirathoma nginya riu andu aria ndacindaga anga amwendirie mutongu kumakira amwe ni atongu by far. Our children should know that ati tondu no wanyitire ndugeciria ati ni wewe kagatia ati we ni ugakorwo wi mbere ati tondu wanyita D no unyite D but that is your best no unyite nekoro iyo ni kuyirwo koguo morals korwo no tucicorrecti guma kinya kuma kuri uria kuri munene wa githomo and so to speak from the president to the deputy going down adu othe tukorwo twina morals. By the way I tell you for sure gutire ndikigeranio kingiyo na hanini. All right gatho cia mwanya muno makeria ndire tuikirie ni njwe no gucoka hariwe nigetha nguhe ndagika ciaku no gwa thaa ici tukomba guikirio hanini urathi na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku umuthi tukiaririria horo wigie gukungia wara igeranio-ini makeria kigeranio kiria kirakorwo githie na mbere gia KCSE mwena uyu twina arutani mwena uria ungi twina aciari oro hamwe na wa Karura wa Nyuto twabe tuikirie turacokereria na nikio tutumite andiki aitu a mohoro jaine gwaku nigetha tukorwo tukiigua uge waku na kwa ndagika ino tukorwo tugithi kuria kwi Joel Kimani ekure mwena wa Moro nigetha tukorwo tukiigua wikari uge wa aikari a Moro mukira na njira ya imwe kwa imwe kuma mwena wa Kiples guku ni Moro county-ini ya Naikuru tugithie na mbere na kwaririria uhoro wigie githomo muno ihinda-ini riri igeranio cia KCSE iragikorwo igika na itekute mahinda ngukorwo ngiaraniria na ikari korwo gikuhiriria tu twire maritwa maku mwaka uyu igeranio ni ciakorwo igikeiyo muno kana arutwo ni makorwo makiyira igeranio na njira nene hihi niki gitumi ungiuga kiracungira ciiko ikorwo cingihite kiria kigituma ikorwo hamaritwo ni Patrick Munoru kuma guku Moro kiria kigituma muno makiria ciiko ikorwo cingihite njuge kindu kia mbere titi hindi cianjiriria oguo ministry no njuge ni komete kindu kia mbere ni tondu andu aya no mari ho haria mbere igeranio iria hindi cia ciaiyagwo oguo nakorwo matiri hori igeranio citingireiywo oguo minister ni ndingiuga ati ni komete tondu ni hindi aroire ministry na agiko ni hindi aroire ministry ri hena aria marari thutha wake na nio maratindikaga kiria ministry yo ona atanoya oguo kihumo kia igeranio cikuiywo ri no ngoro ngiuga ati aria me haria thi wake ri nio mataramuonia uria kurathi kana nio maramuonia uria kuraiywo tondu nio mena ministry yo ya uici nigatho hingi kiaraniria no ngikorwo gigitwira no komete wira-ini wake gukiringithanio kana tukiona ati ona arutani ni marakorwo makinyitanira na arutwo kuira igeranio na ni tuonete arutani manyititwo kuma mathukuru ngurani guku bururi-ini hihi no komete wira-ini wake ritwa njitagwo Githuka na nikuga kungikorwo uici ni urathie na mbere wa igeranio ona thirikari ni koretwo igicangira undu ucio tondu minister niwe tungiuga urathuirira wira-ini wake ni gukorwo cingithua ndongoria citingikinyira nyeki riu arutani ona arimu aria marugamireire no makorwo magithoma kumana na minister uria wiho kukurigana uria komereire wira-ini wake na hindi yo no tukorwo ni turarera uici wa igeranio ta icio githemba kiu koguo kurunga biu ni thirikari ikorwo ya benine ungumania hari ungumania uria inaguo tukioguo ministry na nginya community-ini itu na macukuru-ini undu ucio korwo githira na hindi no tukorwo tugithondeka bururi ngatho na ngikiaria na muikari wa mwisho korwo gigitwira muigai no hihi ukomereire wira-ini wake na ni maundu mariku tubati gukorwo tugika kana thirikari ibati gukorwo igika nigetha gutigirira wici wa igeranio no wahuka biu bururi-ini njitagwo muigai wa Mburu muikari wa Moro wa mbere no njuge rita riri kwina wici muno wa igeranio na ni tuonete wi iguru muno no njuge undu wa mbere no tubremu andu a NEC to nikuo micamanio icabagirwo nega cafo na thiri nene muno riu ni kurorania kuu kwa NEC kwina andu marenda gutonga menokoro ku muingi muno materenda kumenya atiriri ciana cici cikanyitwo ikeiya mutihanire ikoerwa atueriku riu no hoe muno andu acio marutaga wira kwa NEC to nio maraiyira andu igeranio makamenderia ri to hatire kundu kungi ingikoro ikeiyirwo ti atene matuini kana bururi ungi andu acia NEC macabaga mitihani manyihio koroku na matige kwenda gutonga narua tondu nio marenda gutonga narua makaiya mitihanio na makanjia kumiendia na matiramenya atiriri mwana anyitwe na kigeranio gia kuiya kana mwarimu ekuohwo na akorwo disqualified riu no hoe muno ona waziri ageria guikarira mundu wa NEC tondu niho kigeranio kiraiyirwo
nĩ ngatho acio nĩ aikari a mwena wa Moro nĩ magĩkorwo magĩtũhe uge wao na magĩkorwo na magĩkiuga mĩtaratara ĩrĩa mangĩendekithia ĩkorwo ĩkĩarĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra wĩici wa igeranio nĩ wahuka kaimana bũrũri-inĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna, na no wega tũkorwo tukiuga atĩ ũcio nĩ woni wa mũikari wa kũrĩa mwena wa Moro. Ũcio nĩ mawoni mao marĩa andũ kĩũmbe. Nĩ twacoka mwena wa aciari rĩngĩ, tũkwĩcirĩtie aciari nĩo makuĩte mbũri ta tha, no kũrĩa mwena wa arimũ nĩo marauga matiramotivetwo. Aciari gũtirĩ kaũndũ mũreka gũtigĩra atĩ nĩ twa motivate arimũ itũ nĩgetha makĩheo mbia icio rĩ makĩaga gũkĩoya. Nĩ atĩ mũreka nĩgetha gũtigĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩmotivate arimũ itũ makĩheagwo 500 mũkũgũ ithu tutaciari nĩ tũkũmongerera nĩgetha tũtigĩra atĩ rũciũ rwa mwana witũ nĩ rwagĩrĩra. Nĩ wega mũno wa Karura witũ, nĩ wega tondũ nĩ tũigua ũrĩa arimũ makorwo makĩaria, na ithuĩ tũrĩ aciari tuge wĩra ũmwe wa aciari nĩ tũmotivataga arimũ. Na ũngĩcũthia mũno thĩinĩ wa public school na thĩinĩ wa Basic Education Act nĩ tuonaga wĩra wa mũciari nĩ agĩrĩirwo kũmotivate mwana alafu na akamotivate mwarimũ. No ona kana nĩ aramotivate, we have the code of conduct. Mũndũ wothe akĩandĩkwo wĩra gwĩ code of conduct ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩbuata. Koguo mũciĩ mwarimũ ndangĩgwatia atĩ nĩ kũhũta mũhũtu nĩgetha eke ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Koguo ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkondemwo, na code of conduct ũcio ũkonania ti mwarimũ wĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Ngiuga ingĩenda gũcokera ũndũ mũnyinyi njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũiya kĩgeranio mũciari niĩ ndirona handũ okagĩra ũhoro wa ũici wa kĩgeranio, tondũ kĩgeranio kũringana na ũrĩa aciari mauga atĩrĩrĩ, kĩgeranio kwĩ arĩa matungaga kĩgeranio, gĩtungagwo rĩngĩ nĩ mwarimũ arĩa metagwo magathi magatunga, magacoka matunga makanengera neki igathondeka kĩgeranio na ĩkaprepare na gĩkaprintwo. Hatirĩ handũ mũciari akoragwo eho thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio. Kĩgeranio kĩu gĩoka, kĩgeranio kĩu hatirĩ handũ mũciari akoragwo ahutanĩtie na kĩgeranio ona nini. Koguo mũciari niĩ no nyende kũmwehereria njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maya mothe hatirĩ handũ niĩ nyonaga mũciari arokĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i okire, CS Matiang'i nĩ akorire kwĩna mawĩra maingĩ mararutwo nĩ ũndũ wa igeranio. No hatirĩ mũndũ twerirwo atĩrĩrĩ wa Karura atĩ ũyũ kĩgeranio gĩkĩ kaĩ kĩiyagwo nĩ rĩera nĩguo aciari tũtũragia. Tũtirĩ twerwo atĩrĩrĩ Kamau kana Njoroge kana Otieno nĩ twanyita nĩo makoragwo makĩruta wĩra ũrĩkũ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo na hĩndĩ ĩno tũtige kwĩhitha thutha wa maũndũ. Twerwo atĩrĩrĩ webu ĩno ĩkoragwo na ng'ania, na ng'ania ĩyo nĩ ũkoragwo ahetwo wĩra ũyũ no hotaga gũcambaza, na thutha wa gũcambaza tondũ rĩngĩ aciari nĩ megũka makonwo maikagĩria ng'ania mbeca nĩgetha kĩgeranio kĩu mageka atĩa makonio. Koguo handũ ha gũtũra tũhũraga mĩnyoyo haha nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ kĩgeranio kiumaga haha na kiu, na hĩndĩ ya kĩgeranio kĩiywo reke ngwĩre gĩkoragwo na disadvantage nene mũno kwĩ mwana ũrĩa genuine, tondũ mwana ũcio erutanĩirie agathoma, mũciari wake akamũhe wĩra kĩrĩa support yothe. No hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio kĩiya tũiguaga atĩrĩrĩ atĩ kĩgeranio kĩu nĩ kĩrekirwo wega mũno, marks iria rĩngĩ mwana wa mũthĩni arekĩte in a very genuine way, tũkaigua kĩgeranio kĩu nĩ kĩahĩtũkio. Ciana iria cirahĩtũkĩte mũno grade ĩyo nĩ yanenehio, tũkerwo rĩngĩ from 90 kana 85 ĩyo nĩ A. No na grade ĩno nĩ anjia gwĩka atĩa, na rĩu andũ arĩa mara benefit out of this grade nĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũiyĩirwo kĩgeranio kĩrĩkũ. No mwana ũrĩa wa mũciari very genuine akoretwo akĩruta wĩra na hinya mũno, akoretwo agĩthoma ũtukũ na mũthenya, na nĩ anyita marks ciake, angĩanyita ciake rĩu nĩ cianjia gũikũrũkio, tondũ kĩgeranio kĩu ũrĩa gĩeka nĩ kĩaga integrity, na mũndũ ũrĩa genuine na mwana ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ahĩtũkĩte tiwe wahĩtũka. Koguo nĩ twagĩrĩirwo tũrĩ aciari nĩ ũndũ tũmaga nginya ndĩ ta mũciari we wĩ mũndũ very genuine na mũndũ wĩna integrity, no hĩndĩ ĩrĩa guoka maũndũ maya mangĩ mothe makerwo atĩrĩrĩ nĩ twarũa marks, mwana ũrĩa rĩngĩ ũngĩranyitire C akanyita D+. Nona disadvantage ya mwana ũcio na mũciari nĩ ũndũ ũcio ndũnathiĩ wega. Koguo ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio kana ũndũ ũcio wega,
cost ya cheating nene muno kwe mundu ria wothe genuine. Ni nyonete aciari makioya mathigi na magathii cukuru na makaruta murutani munene kuma kiuga cukuru uyu ni ugwagwo muno, cukuru uyu ndureko wega, tutikwenda mwarimu uyu munene. Inyu aciari mutiheaga arutani pressure nigetha ati gutigira ciana ciao ni ciahituka? Ciana cianyu ni ciahituka? Reke njuge hatiri hindi aciari makomaga uguo magathie kuingatithia ringi muciari mwarimu thiini wa cukuru tondu ngorotwo thiini wa hakoragwo he process nene muno. Muciari cukuru no igwe mwaka wa mbere, cukuru no igwe mwaka wa keri, na hindi raria na aciari ukarigwo atiriri makauga ithuĩ tutwarite mateta maitu cukuru no itu ndira perform mwaka wa mbere ni twerire ng'ania ringi munene wa githomo thiini wa kuu, ni mwaka wa keri ni twerire riu tukona atiriri ithuĩ reke tuthi tuwike atia reke tondu cukuru no ni itu njuge atiriri cukuru ni aciari na community, na hindi ria andu community magega go safeguard cukuru yao na ciana cirege go perform po community yo niyo koragwo niyo ikiteka disadvantage yo tondu ciana iria cigukorwo cigi perform na cukuru iyo ni cia community iriko iyo koguo ni magirirwo hindi ria na aciari na niguo thiini wa board kuria aciari ara marugamirire na niguo andu magirirwo ni gukorwo makaraniria na undu uria ni njugaga andu wa mbere kana ni ministry kana ni aria angi let have dialogue o mundu ena meciria make na nigetha gugakorwo gukonania njira iria yagirire. Undu ucio ungi disadvantage ya cukuru ya kigeranio gikitwikaga ni urona kigeranio kiria gikagwo our national schools cukuru ina indo cio gutiri kindu itari na mwana ucio ni mwana muhariririe wega na muciari ni amotivatete mwana ucio wake ethiini wa national school, mwana ungi ethiini wa extra county school, mwana ucio ungi ethiini wa county school, na he kana nginya gatari ya garaji kana gakaria sapa kwao na kana kauwe mageka kigeranio kimwe na mwana uria uroretwo wega mwana ucio wi national school tondu gutiri kigeranio kia national school na kia mwana wi kuria mashinani na mwana ucio ni so disadvantage thiini wa muturire wake. Koguo nitwagirire ta thirikari ikacuthiria kaigatiriri cukuru ciothe ni equipwo equally na nigetha mwana wothe ndagatige atike chance yake iria yagirire na nigetha performance ya kigeranio gioka ndungioka kuiganania mwana wa cukuru ya national na day school gika kuria gicagi na kigeranio ni giki ringi matire mona nginya mwarimu gima mieri eri gutiri arimu mahota kumathomithia. Koguo kwe maundu magirwo ni kurorwo ona hindi ria turaseti kigeranio tukamenya mwana wothe thiini wa bururi wa Kenya marathakira ina equal playing ground tondu kwe gutiri hindi thiini wa bururi wa Kenya tuga no kigeranio giragwo ati ni equal no thiini wa ground iria mwana arathakira na muciari ground iria ri ni tofauti kabisa ciringanithanitio na theta iguru he mutungatiri ni thena iguru na jigua tatira go ithe turi kindu kimwe nitoke haha riri murigo wa society mu ni ukuithagio kanitha mutikire to ukuithia kanitha tuigwa arimu makiuga atiriri tutingitiga 10,000 tondu woria gwaikaire ona ni muri mweciria ta kanitha ta andu Ngai ati to aciari tu turabatara kwariria ni mugo ni mamahoyagira na mukera we wish you all the best muhituke na flying colors ino arimu aya ri mumeciragia mugathi kumariria mugathi kumonia ugwati wa kuyira mwana kigeranio. Undu wa mbere arimu ni members aitu makorogo mari members aitu ti members aitu ni members aitu no kamuira thiete hari arimu ri njoke hani hari muciari gwiciria ona thirikari wige conclude maundu maria ra conclude ri reke muciari atige gutwika dustbin o kiria giothe kiagwetwo ri muciari agoka geka atia agaitirirwo kwa hiyo ri muciari ni aiya mwarimu aga kurihwo ri muciari ndarahota guikarania na mwarimu ndui niwe mwana mwena muciari niwe mwene mwana niguo
no nä ndärenda tuge atä rä nä getha tå ke rä rä tondå nä tårona må ciari rä nä ekå ragwo na rä rä thukuru yagomwo na mwana å cio wa må neanire mä eri igana ĩtatũ akoragwo kũ akoragwo cukuru okaga he må ciari ndagĩka nini mũno no kwagomwo cukuru nginya thirikari nginya Ministry of Education yugaga atĩrĩrĩ nĩ mũcia kegwathe o hanini tũrĩ o hau njũgũma njega yumaga ikũrĩro na kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra atĩrĩrĩ mũciari ndũkaneigire mwana waku ti mwarimũ nĩ kĩrĩa nĩ mũciari ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ngũka hau ndĩrauga atĩrĩrĩ mũciari agakorwo atĩrĩrĩ mahinda marĩa akoragwo na mwana wake nĩ manini mũno no nĩwe ũkuaga mĩrigo yothe na ndienda kwehera mũciari no nginya atuĩke mũciari no thirikari nĩ tuĩke lenient atĩrĩrĩ ũngorwo kĩgeranio nĩ kĩraiywo thirikari nĩ tige gũtuĩka so conclusive atĩ nĩ mũciari ũreka atĩa ũraiya no nĩ ngwenda gũka haha akarura witũ na njuge ciugo ici hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũrandiru na andũ tugire nginya arimũ makoragwo marĩ kĩ nĩ members aitũ na aciari na arimũ acio bado makoragwo marĩ aciari akĩ aciana na rĩmwe ithuĩ rĩ twĩta society rĩ nĩ wega gwĩkagĩra iratũ cia mũndũ kana ona iratũ cia cukuru fulani tondũ arimũ maroiga nĩ waigua atĩrĩrĩ we cukuru ĩrĩa nĩ imbarĩ ĩna leakage nĩ waigua we na nĩ waigua na nĩ werwo nĩ headmaster ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ kwĩna riki kana mwarimũ ngero twĩta society rĩ hihi njagĩrĩire gwĩka atĩa nĩ njagĩrĩire kwĩyũria kĩũria kĩu ithuĩ nĩ twagĩrĩire twĩyũrie kĩũria kĩu haya mwarimũ agacoka agoka thirikari ĩgoka ĩgakora nĩ tũramonire nginya TV-inĩ tũkona arimũ nĩ manyitwo anga megũhũraga photocopy othe mageka atĩa makanyitwo na magaikio cero ĩtiguo na nĩma nĩ maikio cero no nĩ mokire he mũndũ ũkire oiga atĩrĩrĩ harĩa hena kĩgeranio gĩkĩte atĩa kĩonekete either kĩa mathabu kana gĩa gĩthũngũ kana gĩa kĩ mũndũ ũcio ndegũtuĩka tempted onake gũthiĩ kũgĩra kĩu kĩho ici ciĩtagwo nĩ indo nyoneku citigũthiĩ kũgĩrwo now tũke atĩrĩrĩ na nĩho arimũ moigire mwarimũ mũrutani oigire atĩrĩrĩ thĩna ũyũ rĩ he harĩa ũroima na tũgũconclude niĩ ingĩconclude ndĩ ta mũtungatĩri ingĩconclude njuge thirikari itũ nĩ ũĩ thĩna ũyũ harĩa ũroima namba 2 mwarimũ ũrĩa nĩgetha ngũcokeria kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie arimũ aya tũmekaga atĩa rĩ he ũndũ ũmwe ingĩenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ mwarimũ ũyũ akoragwo balance-inĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno na mwarimũ ũcio tũkoragwo ithuĩ tũmũrorete atũthomithĩrie mwana aroretwo nĩ cukuru atũthomithĩrie mwana amĩthomithĩrie mwana na mwana ũcio ahĩtũke tondũ niĩ ngĩtwara mwana wakwa harĩ mwarimũ nyendaga mwana ũcio eke atĩa ahĩtũke nayo thukuru yandĩka mwarimũ ũyũ yendaga eke atĩa mũndũ ũyũ ona tũngĩgeria kũmũthondeka atĩa tugerie kũmũthondeka atĩa atarĩ mũndũ ũyũ aratuĩka covered from all sides mũndũ ũyũ no arĩtuĩka corrupt ende kana arege
Right, tobe tunyitire o hau Bishop tucoke kuri mwena wa Gitonga. Arimu niguiguite makiuga ni mekwenda kumotivate. No njigua makiuga kuria wira ni kuruta na koguo arimu makina wigiriki munene muno makiria ona ni undu wa rucio rwitu amu turathomithia madagitari tukathomithia andu anene na andu turikoragwo tukihokera ona ciana citu na koguo no wega hindi ria turamathomithia ona tukenda makona makihituka kiganio makona wigiriki wa tikira turamathomithia nikio magakora na hau kavere nikuigwete aciari makiruta haha muno makauga ati ona nituheanaga ciana citu mieri 3 no ni tuturagio muno makoragwo na arimu no ndaigwete ta maugite ngima yumaga mutu-ini ndikioi hau ni murigo tugokorwo tugikiria u no ko hinda ri tukorwo tugithi kwi mundu gitu Gitonga wa Wambui. Egatho muno makiria muruna wakwa Karura wa Nyuto na dereti njega mwena ucio na tugicokereria mwena uyu hangurire ni kirathi na arutani ne Jona ningi uma ha gukorwo ngetwo Mr Gitonga Wambui. Twambe tuingire haha ndumiriri ni nguhe na nguririkanie no tutumire ndumiriri thiini wa namba ya 2248 na nyambe thome imwe cia iria muthiete na mbere na gututumira ngona hari mwiroreri haha urauga uhoro wigie uici wa kigeranio ndungithira tondu nginyagia thaa ici tutiwe no ukoragwo agiset kigeranio giki na agakorwo agi proof read o kigeranio kiu ucio no woni wa mwiroreri witu Gonogi arauga demugeithirie Mr Mathenge akanjira ni uri mwarimu wake wari mwarimu wake oro hamwe ngona mwiroreri ungi ena kiuria roria riageria gucitaura na gikoto ciandikitwo na githungu. Let me ask, why didn't the exam leak? Aroria niki kana gitumi nikiriku giatumaga kigeranio getigakorwo gikiyo hindi ya uria wari minister wa githomo Fred Matiang'i ni njuno mukorwo hi mugitutariria na agakiona mwiroreri ungi ndiretha haha umana ndumiriri arauga ati hindi ya mwaka wa 1977 mwarimu munene thukuru itekugweta ona gutuikania miandikite arauga okire na karatathi kenanja akinengereria arutwo ndirica-ini na atumire arutwo acio makanjirwo kigeranio na magigicokera mwaka ucio uria warumireire. Hihi riria mugire ati ni urarora rimwe mbeca ni urarora rimwe wambatirio ngathi ni urenda rimwe woe mbeca icio nake mwana uyu uramuikio gwati-ini tondu waiguaya manengerirwo karatathi magicoka magikanjirwo kigeranio. Hihi mwarimu ucio nake mwana akoragwo ha uhoro wigie kuyo gwa kigeranio mundu wa boire kengwire gwenda unjire nikiye kana tikiye ni ndagitari athinja mutumia atiga babada nikiye ni mubunge mebunge manaria na githungu arorio are you with us akauga yes I'm with us nikiye kana tikiye it is clear Kenya mukiu nigiki atia nikiye mundu ucio urajugo yani ni rogo ya mugima na re bunge are you with us yes I'm with us Kenya mukiu nikiye na reke gwire consequence go urikora mutumia athinjwo baba yatigwo nda urikora mutumia ni athinjwo kana ni gatigwo urikora ni roya ukarigwo mundu uyu uri angigakinya hau ri nigetha hote kwari uguo kana gucokia uguo ri thina niki kigeranio kiu nikiye kwina maundu maingi muno na maundu macio maguka gutukora as a society magutukora hindi uraigwa ati mwarimu munene aroka ageka uguo ri ni tondu ni aramenya nigetha thukuru yake ikinya hari arenda no nginya ngegera gacira kabulani reke ngurie hindi rari hoteneri kigeranio kireiyagwo ni private schools riu nduraigwa gikiyo ni private school uraigwa public schools niki tondu nio marerirwo horo wa promotion no wanyita kindu kire togirwo ni gwika atiriri our morals and it will start with me George ikwambiriria na nie mutungatiri George ati maundu maria ndireka ndige gwika ndimarorereirie undu fulani ndige gwika o kwiguna nie wika. It will start from me efuro kwe mutumia wakwa ethie kuri ciana ciakwa. It will start with our president eikuruke kwe deputy eikuruke nginya kuri MCA to everybody. Everybody has a responsibility. Tutire hindi ingetikira nie ate tutuike andu akurotanaga na kara muciari kaini itare muciari na githire muciari giciari ta Eugene gaciara Mark gaciara Emmanuel gikire na anakiana na githire muciari na githire nie ndire mwarimu koguo ri ndi mwarimu ri ndige point muciari ndi muciari ri ndige kai thirikari by the way thirikari ikoragwo aria we are the government ni ithuĩ twĩho andũ acio maikarire ndaigua bishop ugatirire haria ithuĩ na ndaigua wakarura ugatirire ithuĩ nĩ ithuĩ twamathurire na ithuĩ tiguo ithuĩ nĩ ithuĩ twamaikaririe hau koguo nginya thĩinĩ wa guthura gwitũ
integrity na thina tondu mami witu ri kana uri ungi athuriranire emithangari athuranire kana wakarura githurana ri athuranire tondu he mundu wokire handu ha guthura mundu uria mwega ri gugikorwo kiarikiie akineo 5,000 akiuga ng'ania niwe mwega nake mundu wa Wambui ri handu ha guthura mundu uria mwega gukigera gacira kangi so we all have ithuothe twi ndaka-inĩ imwe na no twitikirire ithui kwambiririe na George George akorwo a man of integrity atuika a man of integrity ciana ciake ona cikiye kigeranio acire ti kwega uyu ti wega reke ngwire Wakarura mundu wetwo mundu wa Wambui ndira tuikirio mwendira mundu akuyari taru no tukorwo tugitengera we unywe dawa no tengere guku Kenya ucinde no tugithie na bururi wa najari tugakorwo ku tight koguo ndukahota gwika atia kunywa dawa icio ugatigwo na thutha no ugakorwo cambithĩtie bururi wa Kenya. We are all to blame. We should change all of us nigetha Kenya maundu maikare. All right, na ngona imwe cia ndumiriri Peter arauga woni wake arauga uici wa kigeranio kuringana nake ni haria gicabagirwo. Oho mwiroreri ungi nake akauga supervisors na invigilator aya marugamagirira kigeranio ni aroria kiuria na ni njwe twacokereria kiuria kiu niwe nguguikiria Mr. Wanyoike aya marugamagirira kigeranio ni tuonaga magibora andu twaburago nginya thogithi na micibi-ini na gukuguo kundu guothe mundu wa mubora na acoka ingira ni ayira na kiaroria magibora gwake twambe tuikirio hanini na turacokereria thie na mbere na kwirorera Inoro TV no ririkane no twandikire ndumiriri nguhe kwetukira namba ya 2288 oroho twi imwe kwa imwe thini wa YouTube channel ya Inoro TV turathie kuraya ni turacokereria. Orege gonyite ogeni thini wa tafarira ya uge waku umuthi tukiaria ciigie gukungia wana igeranio-ini makiria gia KCSE kiria gikoretwo githie na mbere guothe bururi-ini na ni ndereti twakorwo makiria tukimiaririria gwa thaici ari ni ikereka ria muthia riu tuke twethete kihonia kia mathina macio mothe twakorwo tugitariria ithaa riu rimwe na kuna no gwa thaici twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a tunyitanira na mwandiki wa mohoro Joseph Wachira nigetha nake acenjanie meciria maitu na ma aikaria Murang'a iguru wigie ndereti iria twinayo muthenya wa muthi. Joseph Ekoni na nyamukira mwaroni waku Gitonga mwena wa Karura ni ngatho kuma mwena ucio wa studio na guku nakuo ndi mwena wa Keno ndirenda kunyitanira na aikari na makiria muno atongoria a kiudini kana a kanitha njigwe hihi ni ha uhoro uyu wa kigeranio gukorwo gikiio ni ronire kuria mwena wa Rift Valley ona ciana igici na thukuru thutha wa gukorwo ikinyitwo na thimu makiria ma 40 kuhiriria muhunjia ni ugutwira mareto maku na hihi urona thina urokira hana uhoro uyu ungikorwo kirungirerio na njira iriku hamaritwa makwa njitagwo Reverend Misheki Kimuri na ndi muikari wa itura riri Keno na no kuhunjagia hari uhoro ucio wigie kigeranio ni no njugire ni hari mundu komete wira-ini wake tondu ni twana korwo na minister wetagwo Matiang'i ni twana korwo na minister wa githomo uria wirigite kuhuruka na mahinda maria makoragwo magitongoria thiini wa ministry iyo tutiguaga wici ugithie na mbere toria turaigua mahinda-ini maya tari kuria kuratuika ni kuranyitirwo ciana cina thimu 40 hau no njugire he mundu komete wira-ini wake ni tondu ni gwatuikite mundu wothe akiingira kana ni aria marugamirire cukuru icio iria kiroigeranio mundu wothe no nginya atige thimu yake thiini wa haria ibatarite gutigwo uguo ni no njugire mwena-ini wa githomo ni kuria andu mabirite na to uhoro wigie igeranio tondu riu na kona uhoro wa kindu gigwitwo university atongoria maturite magomete professor aria mathomithagia ciana na riu undu ucio no nduroka wega thiini wa bururi witu turorete kuingira kirathi kia CBC gutiramenyeka ni kurarorwo nako uguo ni tungienda uria uraneirwo ministry ya githomo atuike wa kurungiriria uici wa igeranio amenye ni marima matathingiirwo na nigetha oe jukumu na nigetha githomo gitu kigie na value tondu riu haria turorete githomo gituike gitire na bata thiini wa bururi witu wa Kenya. Nigatho na hau akinya ha CBC kuhiriria haha niho ngwenda nawe woerere thiini wa miaka ta 3 iguka form 2 aria mekumathi form 3 na form 4 uhoro wa igeranio urike tuingire thiini wa CBC kaimana hihi uhoro ucio ni ugukorwo ugiteithia kugiririria wici wa igeranio. Hamaritwa makwa ni njitagwo mutungatiri Amos Ndego wa Bushiri na ngirio o muheshimiwa tono tukiendaga itisho cia gisiasa na undu uria ngwenda kuga ni atiriri mehaririria megie CBC matiakinyanire wega na nikio urakora nginya ona wici wa igeranio ni mwingi muno bururi-ini uyu
tondu ateti riria macagurwo matithiaga kuruta wira mathiaga oteti na ni turonire ati riu ona thaa icio na ona kiranio ni kiraiywo muno ni tondu andu ona ateti aria mekuo na maminista maria macaguritwo matiraruta wira na kinyi ni tondu wa siasa iria ciri kuo maratengeranitie muno na kwamba kuiga Gachagua thi na nigetha o ene methere iturwa koguo no twende kuhoya atiriri mehaririria maya ma CBC matiri na mutaratara mwega okiuria kana gukurungo hanini hihi giki kia form 4 kirungurwa 844 koguo riria CBC ikuoerera ni urona ta gukorwo ikihonio aca ndigukorwo ikihonio na hanini gitumi ni giki angikorwo 844 ni mararemwo niyo ri CBC tio mekuhotana nayo tondu tariu 844 iria twinayo thaa ici ni mararehe a lot of confusion na confusion ino ikuo ri gutingihoteka ati miaka yothe tukoretwo twinayo ciana citire ciaiya ikigeranio ta uria makoretwo makiya rita riri nĩ ngatho nĩ uge wa aikari kuma mwena wa Keno Mũhuro wa kaunti ya Murang'a ngĩgũcokeria mwaro mwena ũcio wa studio niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho muno makiria Joseph Wachira nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũnengereria uge wa aikari ya Keno kũu nĩ kaunti ya Murang'a igũrũ wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ ya gũkungia wara igeranio-inĩ. Rĩu gwa thaa ici nĩ twakorwo twatarĩria ũhoro wĩgiĩ na twetĩkanĩria atĩ ũici ũrĩ kuo na ona mbere ya tukite hari kihonia tondu riu turoka uguo tuinikiriirie hari uhoro wigi CBC kuratuika riu kigeranio giki gia KCSE giatigaria hi miaka 3 inagi ukigithira ni ukuona hi CBC teuka kunina uhoro uyu wigi uici wa igeranio thengi bona gitonga uhoro wa mani ati CBC tau he kiro kieta kipsea in fact ona station yanyu maybe mwatagaga muthenya wa mbere mutemia ngagithira tondu tikigani kirekirwo muno ni aciari ona arutani undu eho ni atiriri uhoro wa CBC uhoro wa uici wa iganio guthira koguo this trend ya iganio kuiywo ri no miaka igana 3 tondu ungirora uhoro wa CBC no ria bangitwo ni thirikari he kiganio gia to keep share kirekwo ni arutwo me grade 6 kenyo giki ri kirakua 20% ya total marks igako kuo mwana grade 9 alafu heige 30% ina murutwo araheo grade 790 koguo exam ya mwisho ya mwaka wa kenda ri ya kwemeka marks igana 50 no ukiga kene ni atiriri gitumi kiria kiatuma Kenya ukiyo ni kiriko o kila mwana ni enda guthi university na atwakinya grade 9 ri nitukoria atiriri murutwo uyo arenda guthie Mang'u arenda guthie Alliance gugathi atia for now ri thirikari ni rute kiru kietwo inedi kietwo 3 tiers he cukuru retwo STEM iyo ni hara mwana uria mwega na mathabu science engineering na technology athie eke uria kuona ari wega he ungi nake mwana uronekana ni mwega na mathako na he ungi nake onekana ni mwega na humanities kiuria kina ni atiriri miaka no kenda yakinya yaka kinya 100% ri mwana uyu akamenyeka atia aga translate atia tuge ewika STEM awika humanities kana ewika art and sports no horo wa 50% ino ya grade 9 ri how sure are we digakorwo ejoru kinya ino ya KCP kana KCSE koguo ni wega thirikari maute mitaratara miega ya grade 9 niguo riri tutigacoka ha twari miaka igano na mihituku ya KCP to thikari gya kuheria ya grade 9 ni kaiyo ni gicoke hatu ha turari tondu thia etagwo thia higher stakes in grade 9 to hano haga academy mwana waku agathie ku thirikari ri ni cenjetie uhoro wa extra county national sub county watu katriri gukona shukuru cia STEM cio cia ando mathafu kwena cia acio humanities niguo tuone murutwo uyu no wa mathafu ri na ni 50% ri tukamenya atia koguo no makugena mutaratara mwega wa thirikari tukinya grade 9 niguo 50% ino igakwe very very fair kwi mwana o wothe. All right tuke hariwe Mr George kihonia ni kiriko kihonia kia uhoro uyu wothe ri number 1 ni CBC is doing very well I can assure you that tondu mwana ni urona nereka maundu na moko na keikira na moko make kihonia gia keri ni show teno na no propose to thia tukirikiriria ri iri twika uge witu
yume uge waku ituike uge witu tondu turi korwo toiguanira maundu tondu rire tuka show teno ri twacemania na chairman wa ciarire ni twa advisor na ni twaiguanira njira nino undu wa gatatu nie mwene ri ni thiaga thukuru ta Kiaguthu boys na thukuru ingi nyingi ndirauga Kiaguthu tondu ku ni kuthomithagiria mwana na riria ndathio kuwe mwalimu wao ri ni anjitikagiria ngagia na ihinda ria kwariria ciana na ni thiaga thukuru several ndaciariria ri ndithiaga ngaciira advantage ya kuiya kigeranio na disadvantage nigetha mundu ecagurire hindi ria mwalimu wewe head teacher kana we principal wa invite George kana wa invite mundu uri ungi wa gutarana ri kuri undu mwana ucio akumenya ginya angigia na opportunity ya kuiya ndagitikira kuiya niki tondu nikuo yari ya guoko auga huyu ananiambia akona karatasi ya exam nake mwalimu supervisor atanoka kuona undu ucio korwo ni uthirire kihonia kiria kingiri ni mutungatiri bishofu tukirikia na mutungatiri Reverend George maikare thi na andu aya maikare thi na society maikare thi na mundu wa Mbui na wa Karura twari uhoro wega nigetha ginya ungigia na opportunity ya kuya kindu gitari gia kuri kana gia kuyira mwana kigeranio ri undu ucio kinye mwisho finally muririkane wega ati technology ni iroka riu kwina kindu kiretwo 0 GPT ira at a higher level tiga riu level ati ya akaratathie ni gugwikira iragwikira maundu macio so thirikari upgrade nigetha tugikinya hau ri maundu magakorwo makabo wega na ni tuguthi tuthiete wega mwerekeri wakwa iki kiuma kirathi nyahura ngengere na ni we kwanja murutani wa mathabu angiakiriria na ndagika arutwo ni marakaraga muno ndikwenda tumurakarie o ndagika o second 30 ciugo cia mwico nigetha tuikie mwaro mwena uri ungi twanjie nawe thengi muno Gitonga wa Mbui ndu atabarira eno ndabarira njega no hena mwihoko especially no horo wa CBC tujuka kuya gwitu cukuru kuria elite schools twina mitatara mega muno na ricio moga CBC ndauta wira ri hau no ndigane nao CBC ekuo na CBC ni iratwa ciana mbere gukira 844 system na nguga atiriri we wish we knew he commission yari ku 1999 yetagwo the David Koech commission ya 1999 ya betio mutigaire Moi okorwo commission iyo na mendekithia mayo ni matwike kutuka implemented tutige ha tutige na defeat eno ya kiganio kuiyo tugire mbere muno kuraihu muno thank you very much asante sana tukirikia cigo ciakwa cia mwisho no njari kugatiriri ni tugie na anja ni twite andu thukuru-ini matare ciana citu ni tumatware kanitha-ini nake mutungatiri ni agia na ihinda ria gutara ciana icio na aciari hamwe na arimu acio nigetha gutikagia na wici ni twite arimu torugu ndakwira ni ndi mutarani ni mwene ni tumete mathukuru-ini maitu nigetha maririe ciana ici citu nigetha maririe arimu aitu nigetha integrity ya andu acio othe yambatire na nginya tondu nginya ku kwina deputy na kwina president na kwina MCA ni tukumariria na ni tukuma improve na nigetha bururi witu tondu tutire na Kenya ngiturathi Kenya nino na tutirathama alright cio nicio cigo ciakwa cia mwisho asante sana wakarura mwena uyu mwalimu witu atwiraga class is dismissed nitwarekia mwena uyu jikie mwaro mwena ucio ngi wa studio na ndaigua muikia mwaro muga nitumatware kanitha-ini Steven Ndu wona marehwo kanitha-ini ri tukumeka atia undu wa mbere tene gwicirio gikura wa Karura kana mundu wothe agikura ni twakoragwo na indo twetaga camps twoyaga youths na ciana citu tukamatwara camps tukamathomithia tukamaruta u ni wega no ni uru ninge ndakuga na no nyende kwariria kanitha maundu macio twekaga ma camps tucokie hindi ya ciana cia hinga tugathie tukamariria na tukamacokia raini nigetha tuhote gukinyaniria kiria Ngai angienda twikire thiini wa ciana citu namba 2 tweherie kindu gitagwo the shifting of blame kuri andu othe tadu ithuĩ tũrĩa aciarire tukauga ni mwarimu tukoiga ni ng'ania ithuĩ mundu o wothe haria ari twire andu aitu kana twarie ta mugambo umwe ta kanitha twire mundu wothe atiriri ongorwo ni muciari arugame haria he hake mwarimu arugame haria he hake kanitha irugame haria he hayo na wona tweka maundu macio mothe ni tukuhota gukinyaniria
uria Ngai arenda tukinyanirie na nigetha tuhote kurehe a society rucio igakorwo itahana uria hihi ingikorwo yai uria igakorwo tukorwo na society igakorwo ati ona ithuĩ no twitire society yo. That is my take. Thank you muno makiria ne tuthi kuri muciari aciari ni ate tubangite gukorwo tugika nigetha tukorwo tugitigira ati uhoro wa wici wa igeranio ni wathira kaimana. No wega muno ihinda riri twakorwo twina rio jabe njuge mundu wothe thiini wa bururi uyu ni muciari twanjitio na president nginya mwalimu mundu wothe ni muciari na twina responsibility ithuothe nigetha tukorwo twi role model ya ciana citu na nigetha ciana citu cione cirio uria cigukorwo cigiface muturire wao in future na twagirwo guothe tukorwo tukinyitana ti mundu mwaga make decision economy ministry ni kulaumu riu blame games twagirwo bururi uyu tondu riu bururi uyu maundu maria mothe twikaga no kubrimana na riu twagirwo ni kurehe meciria mothe hamwe tuone atiriri ni undu uriku mwega muno wa ciana citu ni undu uriku mwega muno wa bururi uyu witu ati tondu riu nginya ateti taru ndacuthiria nginya mwega aikoni mutongoria aikoni borithi no muciari tuikare thi twiciria atiriri ithuothe responsibility no ne njega ne itu turi ithuothe na njuge atiriri aciari kwina mwihoko o mwana tondu Ngai ni amurehire thino kana ni mwana uri unyitaga kana ni mwana uri utanyitaga grade njega kana ni mwana wa muthemba uriku mwana ucio no wa muciari turere ciana citu na moro njega na nigetha ciana icio Ngai aciteithie no ikorwo ringi kigeranio kiu gia kimareka tikio gikakorwo gikimuteithia Ngai no ni ahinguraga njira ingi na mwana ucio agakorwo kindu kiega thiini wa bururi uyu na agakorwo agithi wega koguo ithuothe tunginyitana na njoke wicire ciana citu iria irarikiria kigeranio gia KCSE marikiririe wega tondu mekorwo makirikia wiki ino erorete na njoke njere aciari ihinda riri tuguthie na mbere kunyitanira na nigetha tukorwo twi role model ya ciana citu kuma cukuru kuria ciana citu ithomagira guthie nginya national level na nigetha nginya ministry yone aciari ni concerned na mawira maria mothe ministry irikaga aciari ni marikoragwo me hau gatagati tuthigũcida kubrimana uria aciari marauga matiarirwo CBC no ru ni ihinda ria undu mweru twike undu mweru twike ndu kimwe thengio muno wa Karura na ni undu wa gutwita guku na nigetha tuke turunge cia githomo na ngeithie ona mwiroreri uria wothe watwiroreire muthenya wa umuthi. Asante. Nigatho muno makiria mwiroreri wa Inoro TV. Hano tuko tugikira gaturumo tafarira itu mthenya wa umuthi ya uge waku. Na tondu nyuma na aciari na tungatiri maroini wakwa nguga Ngai ni ari kirathimo kia o mundu. Na koguo to nginya mwana waku ahituke ni kuria huri biashara mereka wega muno makiria na no wega tukihande ciana citu muthingi nuria mwagiriru amuru ucio rwitu rwi moko-ini ma ciana citu muthenya wa umuthi. Nie titaga wakarura wanyuto tucemani nawe kiumia giukite njikirie mwaro kuri Tonga wa Bui. Ngatho muno makiria wa Karura wa Nyuto na ageni aitu thiini oro hamwe na mwiroreri na riothe makinyaniria umemerekia wa tafarira ino ya uge waku ni wira mwega muno makiria mwaruta kumania na haha ithu no kwehera nigetha wa Bui wa Macharia okia gutariria haria bururi ukinyete gwikinyanagiria na thaici tha mugwanja cia miaraho wa Karura wa Nyuto ko ina karamu andika hau ni twacira wega gitoga wa Bui gia na miaraho.